Nditimũrano ciama-inĩ cia kĩũteti ciauma kĩama-inĩ kĩa Jubilee ngwatanĩro-inĩ ya NASA rĩu ihũrĩte kambĩ kĩama-inĩ gĩa Ford Kenya. Ford Kenya. Simba, Simba, Simba. Nĩ mũgambo wa kĩama gĩkĩ kĩrĩa rũri rwakĩo nĩ mũrũthi, no mũgambo ũyũ ndũrĩ na mũrurumo wa mũrũthi, nĩ amu ũyũ nĩ mwahũ ũmwe wa kĩama gĩkĩ gĩa Ford Kenya. Mwahũ ũyũ ũtabanĩtie mũcemanio wa ũrĩa mekũhagũra mũtongoria wa kĩama kĩu Moses Wetangula, na arĩa maranyita Wetangula mbaru mekinyia mũcemanio-inĩ ũcio mahurumũrwo na kũhingĩrĩrio nja. Why have you been thrown out? You tell me. I don't understand why they threw me out. Na thutha wa mũcemanio itua rĩa kũhagũra Wetangula na kũneana gĩturwa kĩu kũrĩ mũmbunge Wafula wa Munyinyi rĩakinyanĩrio. That the party leader, Honorable Moses Masika Wetangula, is hereby dismissed from the position of party leader on account of gross misconduct, moral impropriety, and violation of the party constitution. The NEC members have taken that decision and said we need a new party leader, and that new party leader is other than Mheshimiwa Wamunyinyi. We are going to work for the entire country, for the entire membership. No naguo mwaho wa Wetangula uma na mũcemanio wao kũrĩa wanĩrĩire kũhagũra atongoria arĩa mauma mũcemanio-inĩ ũcio wa kũhagũra Wetangula kuma iturwa-inĩ ciao. Consequent upon what has happened, NEC of the party has made decisions to discipline these truant and errant members. We have, as a party, suspended David Eseli Simiyu. He's no longer our Secretary General, and in his place, NEC has appointed Dr. Chris Wamalwa from Kiminini. And we want to repeat the trio of Governor Wycliffe Wangamati of Bungoma, Honorable David Eseli Simiyu of Tongaren, and Honorable Wafula Wamunyinyi of Kandui. We want to tell them that Ford Kenya is not a Bungoma affair. Mũtongoria wa Kotu Francis Atwoli ũrĩa kaingĩ ũkoragwo akĩgeria kũnyitithania atongoria a ithũĩro rĩa bũrũri nĩerĩga gũcemania na atongoria hamwe nao aya marahagũra Wetangula gwake mũciĩ kaunti-inĩ ya Kajiado, na rĩu mũcemanio ũyũ kũratuĩka nĩguo ũtuthũrĩte njikanĩrio ya mĩario Ford Kenya. It is not a coincidence that you saw Eseli Wamunyinyi and Wangamati, the governor, in Kajiado, causing with all other people who are there enjoying caviar. When it comes to the leadership of Mulembe Nation, we only have two people. This is Honorable Senator Moses Masika Wetangula and Honorable Musalia Mudavadi. Yes. Those purported, whoever they discuss, whatever it is, they cannot measure the threshold. This meeting has been organized over time. It takes quite a bit to bring people from the entire country for such a meeting. So the issue of Kajiado does not arise at all. Huu mkutano wetu ulipangwa kabla ya Kajiado. If there is any grand scheme and external hand in this party, we will deal with it. And we have the capacity to face the mundu kumundu. Ona mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi ndathiĩte mũcemanio ũcio kũrĩa matua marĩ gũtua Gavana Wycliffe Wangamati na Minister Eugene Wamalwa gũtuĩka atongoria a rũrĩrĩ rwa Abaruhia, kuona we Mudavadi acemanĩtie na mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karua na Peter Kenneth. Mimi sikualikwa kwa mkutano ambao ulikuwa Kajiado, sikuhusishwa na hatukuwa na mwaliko kwa chama chochote. Kwa hivyo kama kuna yeyote ambaye alienda kule, labda alipata mwaliko wake wa kibinafsi. Kwa hivyo hakuna kusema kwamba kuna msimamo wa chama ama nini kuhusu yale yalikuwa kule. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.